Kiama gĩa KANU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ seneta wa Baringo Gideon Moi, amemba akĩo kaunti-inĩ ya Kirinyaga matirakenio nĩ ũtongoria wa chairman wao John Gathũngũ. Amemba aya macemanĩtie gũcenjia ũtongoria wa kĩama makiuga Gathũngũ ndakoretwo akĩmaiyũkia ta amemba na ũtongoria wake nĩ ũkoretwo ũkĩagarara mĩtaratara ya kĩama. Akĩthiĩ nja ya mĩtaratara ya kĩama na ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wiki atekũnivo sub branch ya Ndia. Na kwĩ muthenya wa tariki 12 mweri ũcio ũrathirire, John Nguro wa Gathũngũ executive ya Kirinyaga nĩ acemanirie na akĩmũruta ta chairman wa county. Tukiingira KANU twaingĩrie na vision ĩmwe tutwarithie kĩama na mbere, no tutingĩikara na mũndũ ũratucokia na thutha nĩ ũndũ wa personal interest ciake, tutingĩtĩkĩra. Koguo rĩu ta ithuĩ atumia nĩ turaigua tutingĩtwarana nake ta vice chairperson witũ ehere. Rĩu mahĩtũkĩtie Samuel Kanyuĩra ta chairman wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga meri ya kĩama gĩa KANU ndĩgũthingitha. Nĩkwete confirm atĩ ithuĩ twaruta John Nguro wa Gathũngũ nĩ kũrĩa aretereirwo kũrutwo na nĩ ũmũthĩ arutwo nĩ gũkũndia na itũmi irarĩ o njiganu na nĩ niĩ ndĩrerirwo njikarĩre gĩtĩ kĩu tondũ amemba a KANU thĩinĩ wa Kirinyaga guothe nĩ mwaigua ũrĩa Ndia yauga noguo Mwea yaugire, marenda mũndũ wĩna kĩoneki, marenda mũndũ ũkũhota kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ, marenda o kũrĩa igũrũ nĩ mũrona chairman witũ Senator Gideon Moi nĩ aranyitana na atongoria arĩa angĩ, Wiper akanyitana na ANC, na gũkũ thĩ nakuo nĩguo tũrenda. No nake Gathũngũ nĩ ateanĩirie matua ma amemba aya akiuga we no egũthiĩ na mbere gũtungata kuona arĩ na marũa ma gũkorwo arĩ ta chairman. Kũrutwo kĩama-inĩ gĩa KANU ta chairman nĩ ũboro mũritũ mũno. Kwĩ process na kwĩ njĩra nĩgetha ũtuĩke gwĩtwo chairman, kwĩ njĩra mũndũ ahũthagĩra. Ndĩrenda kuga ta rĩu niĩ ndĩna certificate ya ndĩna kirikandi ndĩbĩte ĩno ndĩbĩte ngiri 20 na ngĩrĩka gũtuĩka chairman thĩinĩ wa county no nginya ũrĩbĩte ũkorwo ũrĩbĩte mwĩrĩkũ na bena andũ angĩ magĩrĩkorwo marĩbĩte aya officials magĩrĩkorwo ngiri 5 na nĩgetha kĩama kĩbeo certificate ĩno mũrona no nginya ĩkorwo kĩmĩkĩte targets ya ũndũ ũcio, na niĩ ndĩ chairman nĩgetha qualify kũbeo certificate no nginya ngorwo mĩkĩte sure nĩ ndĩbĩte ngiri 20 andũ bena andũ akwa anana marĩbĩte ngiri 5 no Kirinyaga nĩ twarĩbire mbere andũ marĩbĩte ngiri 10. Mamwe ma maũndũ marĩa amemba aya maracukĩra Gathũngũ nĩ kũhũthĩra mbeca cia kĩama ũru iria o makoretwo makĩruta. Nĩ ndamwĩrire atware mbeca ciakwa akaregister gwa kĩama kũrĩa kwa KANU ciringi ngiri 15 na nginya ũmũthĩ ndarĩ register mbeca icio arĩ onacio mũhuko na to ciakwa ciki ona andũ angĩ. Andũ acio nĩ ngũmehoya ndĩmenyihĩirie ona kũrĩ marenda gũkorwo magĩkĩbũra kĩama gĩa KANU nĩ matiga gũkĩhũra ũguo makĩĩta nĩ ma KANU, nĩ ndamehoya na nĩ ũndũ gũtĩnduru member maruta koguo no magũturwo nĩ kĩama no ithuĩ tũbũthĩrĩte mbeca thĩinĩ wa kĩama no tũgaturwo makĩari mahĩtia thĩinĩ wa kĩama. Kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo na amemba a kĩama gĩa KANU 709. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.